no rakuhira gacuri gagithakarite muno taina moguo to muonani ure atherete uyu witikie ngai okaga wothe ino ni no rakuhire yo akagetagwo kanyitika ni mucundu ni wona ure athakarite urohirwo ri ndirahirwo ira ndegwa nani ri nyomba yake yarwa nani njerwani nayo urona ngai ukite urohirwo ku ndirahirwo haha saluni no yaha urathire saluni ndathire saluni urohwo ndegwa nani nyomba yake yarwa nani njerwani nayo we urona hana kairu ni ari igo ndu horo aboti kairu ni akurite horo iye njwire yo ajiri ndi muthaka muno kiroko ne ugire kairu ne kumuragia atiriri nurakuhiri ugu akiathira andu aroheiro na ndakimwe mwana ucio ni muhi mwega koguo we nduramenyeke huo we wona njwire urone hana atia kairu ni ndirona ni umehutitie ucio ni muthaka ni umehutitie ona ndimehutite tahutia ndogire kuhutia urone yana atia ni njega ibajiri botubia ba arohirwo ira na baraire ole rio bwera kairo ndarera mehutia kairo ire ku ni yake na ikobia koguo ndurahotete kuona wamiona kiroko nyonire kiroko au ta ikobia na wamwira ndamwira yo njwiri ni njega ona miraini mithaka ndamwira no ukimenyerere tuikare wega ndukande rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ tondũ inyuĩ kũu nĩ mũhoyaga kwene nĩũramenya gũkũ nĩ kwene gũkũ nĩ gwa Final Properties Limited thĩno nĩ ya ngai na indo ciothe irĩ kuo gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo no nginya ũthiĩ gwa Final wathiĩ gwa Final ũmerenda kĩaya gĩa 50 by 100 wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩnacio ta mboco nyite ici nĩcio taitũ cia mũgũnda ũyũ nĩ ndakĩhera ndakanyitithia gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta ũyũ wenda mũgũnda ta ũyũ rĩ ũthiaga gwa Final ta rĩu gũkũ twĩna cia 50 by 100 gũkũ nĩ kwa mweci mwande ndĩ Nyoro ũmenye kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima ona kwĩna maĩ ma kũrĩma arakahora kau nĩ tũtiathomire mũno atĩ kwĩna maĩ ona ma kũrĩma kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami na no wake gũkũ na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ nĩ ibati aya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona kurehera title ici cia phase 1 cia phase 2 akire guka ciukite mundu agura mugunda guku kai ndirarita nginende haga tandora office-ini yego tandora office no riri tandora magutwara ri aikorwo hau ni urenda kia gikia Genesis phase 2 hora thimo 0768889923 twina wabici njona ni wirega guka kuo kuria mwena wake no Menta hau Plaza uke ngorofa ya mbere uke F3 woka kuu uguo tukwenderie ona ungiona kaita aikara no ariuka kai no ariuka no akimenyagire kuhagera migunda yene ekera baba munjiari tagwo Kairũ muthuri mwohere mehia make nĩ Jesu ani kandu ri muohore ndimuhore tondu kiriragia nduri muohore no ndikuro ni uretikira biũ no rĩu ngĩtua kũruta wĩra ũngĩruta atĩa no njugire ngai nione hena kĩoneki kĩa ngai na no njuge ninyonete ngai ko tahunjagiria muthuri ahonoke wa Eunice na niguo kina wĩtĩkio mũnene naga mura tuthikagire nginya wa ngũnjiri nĩ iguaga naga mura no igua kiugo kĩu tau kiugo kĩrĩa gĩkunjagia mũtheri gĩkũhunjagia atĩa ndeka membe githĩ ndĩkũhunjagia kiroko ita no uma kuo ni mutiri ũyũ wa na gũkĩria hetagwo ũyũ wa witagwo ndugu na gũkũ akahunjia kĩ ekoragia ũhoro wa athuri meka atĩa athuri marie na stress yao igathira nĩ ũndũ wa kwena ũmĩrĩru kĩu nĩ kĩhunjio Eunice nĩguo kuma
Ate athuri mandiko makiga athuri magie na hinya na matige stress. Era ndo andiki haigite go bandiko ire ireci. Ni to nego hiuhagiria kiria andu akaga cini na magi thukuru ndikuhota ndindahota guthikeria wega no ni hari andikite handu handikitwo guo no akorirwo uri nakiri na maheni tondu ekugaga atia ni kwaragia akauga ndimwanga naku rũĩ ũrakinyita ũhoro na rũkĩrĩ na matorotoro na rĩu ni ũtukũ tondũ nĩ nĩguo thukuru ĩrĩa gwĩyagethio 11 rĩu ndu wakoka kunyita muno no wiguire athuri mamenyererwo matigane na stress Ukimenyerera muthuri atigane na stress Gwĩcia makwĩragwo atĩrĩrĩ maneane mĩtũrĩre-inĩ yao kwĩ Jesu nĩgetha stress imaume kana ndũraigua kaũndũ ta hau gwĩciria nĩguo amenya nake gũkĩgarũra nĩgetha kĩmũbĩbe haya thank you tũkwenda kũgeithia we mwĩroreri witũ ũratwĩrorera nĩ mwĩhoko witũ nĩ atĩ maũndũ maku mathiĩte na mbere makĩgacĩra ici no ndereti cia kawaida conversation ya mũthenya ora mũthenya nĩ Jesũ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya Marigũ ũratwamũkĩre mwe kwĩ mĩkumagia kaunti ya Murang'a gũkũ wĩtagwo Mũkũyũ na tũgagũcokeria ngatho cia manya mũno tondũ wa wendo waku twĩna CEO Fine Rad Mr David Thogo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Hey, how are you David? Asante sana. Wakĩigua athuri makĩmenyere matige na stress. Nĩ ndaigua ũhoro ndũmarĩine stress. No igua mamenyererwo ndetiguo. Mamenyererwo. Koguo nĩ mũtumia mamenyerere. Nĩguo. Rĩu kũigua kiugo kĩu rĩ nĩ kĩrabĩba kairũ mũno. Ate athuri meke atĩa rĩngĩ? Mamenyererwo. Kora ngigororete ũyũ. Auga atĩrĩrĩ kũringana na ũthuthuria rĩ athuri mena stress. Koguo athuri mameke atĩa? Mamenyererwo. Matigane na stress. Haya, thank you CEO tugeithie athuri makĩmenyererwo. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgũ wa Karanja MC TV. Amarĩtwa njĩtagwo David Thogo nĩ CEO wa Fine Rad Properties Limited na nĩ twakena rĩngĩ gũka ũmũthĩ tũtuĩke wa kwaranĩria na inyuĩ tũmwĩre ũrĩa tũrathiĩ na mbere o tũgĩũkaga kũnyitĩrĩra Ngũgĩ wa Karanja project ĩno nayo ya gwakĩra Bwana Kairũ na Madam Eunice na nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra nao. Asante sana. No mũrendia mĩgũnda? Ithuĩ no tũrendia mĩgũnda na nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno tondũ rĩrĩa twĩrĩga gũka haha nĩ tuokire na tũkĩra andũ thengio nĩ ũndũ wa Genesis Phase 1 na title ciao nĩ nyumu na nĩ mokĩte gwĩciria almost 70% ya arĩa ma invest na ithuĩ Genesis Phase 1 nĩ mokĩte na makagĩra title ciao arĩa matarĩkĩtie kũgera twamera macoke gũka na o hau tũgĩũka na tũkĩma introduce Genesis Phase 2 yes na tũkĩmera Genesis Phase 2 ĩrĩ hakuhĩ na Genesis Phase 1 harĩa ĩrarĩ na nĩ kĩharũ Murang'a County kĩharũ constituency handũ hetagwo Kabirwa sub location na twĩna projects ya 650 na nĩ tũrakena nĩ tũkũmacokeria ngatho mũno nĩ tũ receive a lot of calls inquiries na tũkĩaria ũmũthĩ 50% ya Genesis Phase 1 nĩ gũthira ĩrathira orona Phase 2 Genesis Phase 2 nĩ gũthira ĩrathira rĩu already nĩ tũmĩkĩte sales na bookings cia Genesis Phase 2 ya 50% kĩrĩa booked na nĩ tũrera mwĩroreri ũrĩa aratwĩrorera atuĩke wa gũka ndakatigwo nĩ opportunity ĩno tondũ kĩarĩa kĩambĩrĩria kũrĩ andũ mekire inquiries no mũndũ akagĩa na kadire ũgĩkora project nĩ ĩrathiĩ na rĩngĩ nĩ ĩrakenetio nĩ kũndũ kũu na before nona tuone project ya gũkenia nĩ ĩratake time koguo ona project ya gũkenia tiga kũndire ũka take a step of faith ũke wĩke inquiries ũke site visit wone wĩke search and we start the journey to your land ownership. Yes, so nĩ tũkwenda kũrikana ĩkorwo wĩ hau ũguo Genesis tũmera gũkũ aĩkorwo no gũkwa Fine Rad Properties Limited mũgũnda tũrakwenderia kĩharu na ngwĩra waigua kĩharu menye nĩ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro kwĩna barabara cia rami kwĩna maĩ nginya maĩ ma kũrĩma twĩna thitima mathukuru gũkũ thukuru mũrĩ ha mbeca cigana kwa Ndindi Nyoro secondary 500 marĩhaga 500 gũkũ na ciana iria ya thukuru iriaga kĩ iria nĩ iria mũcara nginya ngima na gĩtheri na mũico mũri kala cabaci so gũkũ tie tũkwĩra atĩ tũgakwenderia mũgũnda gũgakũra gũkũ nĩ kũndũ already nĩ gũkũrĩte na nĩ tũkwenda gũtake advantage ũhũre thimũ ĩno 0768889923 waranĩria na CEO wa Fine Rad Properties Limited Mr David Thogo nĩgetha akũbange nĩgetha Genesis Phase 2 ona wĩgĩre ng'ũndũ gũkũ ũguo ũmĩige hau ũguo aĩkorwo no wende gwaka nĩ ready soil no wende kũrĩma no wende kĩ maũndũ macio mothe
mothe nĩ marũmbĩtio na njĩra njega mũno tũgacokia ngatho cia manya tondũ wa ũhoro ũcio. Twĩna Mr. Kairũ ndũgĩtũgeithie ũkĩruta wĩira wa ngoro yaku harĩa. Niĩ hamwe makwa nĩ Bernard Kairũ wa Kabogo na nĩ njoketie ngatho nĩ ũndũ wa nĩnyonete Ngai na ngauga niona ndio ingĩnena kuga kũringana na ũrĩa ndĩrona ũcio nĩ Ngai. Thank you Eunice, na ndũgĩtũgeithie. Na ndamũgeithia mũrori wa okay. Ĩtagwo Ngũ wa Karanja TV. Ngũ wa Karanja TV niĩ no ngatho ndĩracokia ngatho itahana na ndiũĩ ingĩra Ngai atĩa tondũ niĩ ona Ngai nĩonete mũndũ wothe ũnyitĩire itemi Ngai amũrathimere kũrĩa guothe arĩthiaga akamũgitĩra ona Ngũ wa Karanja nginya ona cio witũ nake no ndĩramũrathima mũthereme na mũgũragĩra mĩgũnda ĩyo na Ngai amũgitagĩra mũgitĩra mũgũcoka amonekanaga nginya family-inĩ cianyu. Rathimoi. Amen. Nĩkĩ ritho rĩrekire? Wa mbere nĩ ũrakuhire gacuĩrĩ gagĩthakarĩte mũno. Taina moguo ta muonani ũrĩa atherete ũyũ wĩtĩkie Ngai okaga wothe. Ĩno nĩ ũrakuhire ĩyo akagetagwo kanyiti kana nĩ mũcũndũ. Nĩ wona ũrĩa athakarĩte? Ũrohirwo rĩ? Nderohirwo ira. Ndegwa na niĩ rĩ nyũmba yakĩerũha na niĩ njeruhanie nayo. Ũrona Ngai ũkĩte. Ũroheirwo kũ? Nderohirwo haha saruni ĩyo haha. Ũrathire saruni? Ndathire saruni. Ũrohwo? Nderohwo. Ndegwa na niĩ nyũmba yakĩerũha na niĩ njeruhanie nayo. We ũrona hana Kairũ nĩ araiga ũndũ ũhoro about Kairũ nĩ akwĩrĩte ũhoro igie njuĩrĩ ĩyo. Anjĩrĩ ndĩ mũthaka mũno kĩroko. Nĩ ugire Kairũ? Nĩ ngũmũragia atĩrĩrĩ nĩ ũrakuohirie ũguo. Akĩanjĩra he handũ ahoheirwo na ndakĩmwe mwana ũcio nĩ muohi mwega. Koguo we ndũramenye kĩohwo? We wona njuĩrĩ ũrona ĩhana atĩa Kairũ? Niĩ ndĩrona nĩ ũmĩhutĩtie? Ũcio nĩ mũthaka. Nĩ ũmĩhutĩtie? Ona ndimĩhutĩtie. Tahutia. Ndĩ ngũhutia. Ũrona yana atĩa? Nĩ njega. Iwanjiri mũtumia arohirwo ira na maraire ũrĩrĩ ũmwe na Kairũ ndaramĩhutia. Kaĩ ũraire kũ? Nĩ akĩna gĩkobia. Koguo ndũrahotete kuona. Wamĩona kĩroko? Nyonire kĩroko. Aruta gĩkobia. Na wamwĩra? Ndamwĩra yo njuĩrĩ nĩ njega ona mĩraini mĩthaka. No ũkĩmenyerere tũgĩikare wega. Gagĩtumũmĩrĩirie gĩtuĩke rĩa kumĩria. Kaĩ ona to ngĩtunywo mũndũ? Gatuĩke kairĩtu. Ĩyo nĩ mbia ya arũme othe mũtumia ona kwĩragwo atĩrĩrĩ mũtumia wothe angĩenda kwenderia mũthuri wake guoya nĩ athere ũthere biũ extremely ũthere wĩikare wĩ sawa athuri meciragia nĩ kũiywo ũraiywo kana tiguo ũreciria? Nĩguo gũthiaga. Eunice nĩ kĩritho rĩrekire? Ndĩrarĩ kabarua nĩkĩmunyaria ũguo ndĩratamũrĩ bebe. Rĩraimba? Rĩraimba. Ndũgĩthiĩ ũregete gũthiĩ thibitarĩ nĩkĩ? Ndaha dispensary ĩngĩtũmwo njenu. Ndatũmwo njenu ndĩrĩ nakĩ ndagũtũkũmĩte cia kamũtu ka mũthenya ũcio. Ritho nĩ rĩrona? Nĩrona no nĩ ndĩranduthia nginya mũtwe gũkũ. Nĩ ũbatiĩ ũthiĩ thibitarĩ immediately ũtarĩ kũikara. You know sometimes nona ndũngĩthaka na health ya mũndũ. No ũrohirwo ritho naigua arohirwo njuĩrĩ o ritho rĩgĩturaga. Ciakuoha nĩ ũronire no cia thibitarĩ ndũnona? Nĩ mũtumia mũrata wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ tondũ nyũmba nĩ yakerũha gũka. Ndĩona kĩndũ kĩangenia ona Ngai nĩ mwega tondũ rĩrĩ ira rĩrarĩ itanu rĩu rĩrathiĩ rĩhingũke. Ira ndironaga mwena ũyũ wa rũgongo warĩ mũingĩ rĩu rĩrathiĩ rĩũkĩte o kaũndũ ira rĩtirarĩ thiũ nĩona niĩ ngamwĩra nĩ gũbatara gũthiĩ thibitarĩ. Ndaririkana atĩrĩrĩ he mũndũ ũraigia atĩrĩrĩ love language yaku nĩ ĩrĩkũ? Rĩu ndiĩ bwana Kairũ rĩ love language yake nĩ yangenia mũno. Appreciation no ũguo kwĩra mũtumia wake na ndĩronire gacuĩrĩ kau nĩ wathondekwo wega mũno. Ũguo nĩ wega mũno. Na mũndũ ũcio akwĩra mũndũ ũcio ũrakuohire nĩ mũndũ ũramenya ũhoro. Nĩ mũrata wakwa. Ona December nĩ angũrĩ gathigũkũ. Rĩu na bata Kairũ nĩ akwĩra ndũgakĩerũhe mũno. Nĩ koramaka.
ndiramaka tondu hena mwihoko. So thank you very much. Wambere tukite mwirori witu niwe ni ati andu aya tukoretwo tukimacerera na tukoretwo tukimacerera ni tondu wa muturire makoretwo magiikara ni tondu wa nyumba iria makoretwo magiikara nyumba njuna ni njui mwirori ni akoretwo akirugamira na rugano ruru na ni akoretwo akimona na no turathi na mbere na kumateithiriria nigetha in the process magira mucimo na ngwiciria ino ni tabara itu ya mwisho ya gwika ni gacoke tumahe mucii na so far tukinyite kutatariria mwiroreri ni nyumba ni ndeku maundu riu ni mega kurika ate batakire ya miana ndumutaririe uri hana nyumba riu ni ndeku na riu ihana uguo ironeka ni nyumba ya rumu cigana ni nyumba ya rumu 3 bedroom igana na metha-ini ihana atia ni thaka thiini na ni njake wega na nginya gikoro nginya bodi ni thaka muno na gakorogwo na gukunja ni kwega ni kurikigwa riu we muture-ini waku ni uroikara nyumba yaku ya guthambagia ndi ndikara nyumba yakwa ya guthambagia ino ni ya mbere na ndatura ndimitagia ngera ngai ukahe nyumba ya guthambia ni ndikenda kumenya uri hana tate ni ndiga kuhatanya na nyumba ya guthambagia ani ni ngagucokerera na ndeciria atiriri ni undu wa mwiroreri uria uretwerera haha itari ya mbere na atari athikiriria rugano rwa Madam Eunice ri no nyende umutware Kajani gathabari uria wegwatire nyumba ino nigetha tuike physically guka ta mutaririe rugendo rwaku rwa witikio uria wathiete gucera kuria uria gwathire na mbere ni mwiroreri wa ngui ndathite kurihura igongona iria ngui ni ndona nyumba ya screen-ini ri handu rikarete mutumia tuikaranĩtie nake toguo tuikaranĩtie na mundu wakwa ri ni ndambaragia moko mutumia acio kanjira eheria eherie ki moko eheria moko nyana na nikamuria akakutia gicuri akinjuria atirĩngĩ rĩu moko roya maki ngimũrĩra kwa nyumba ĩrĩa ndĩmĩiga gwakwa nja akinjira ye mũrwaru ngĩmani ndi mũrwaru ndiramenya ndireka na ũyũ mwaka ndũgũthira ĩyo nyumba ndamĩtia na nĩ ũkaigua thimũ-inĩ ũkona thimũ-inĩ ũkona mutumia ũrĩa ndari mũrwaru arĩ ki nĩ wĩtĩkia hũthagĩra na mutumia ũcio nĩ ũmũĩ nĩ ndimũĩ tondu twari aingi ndathiaga kwambaria moko uga kaja heria ngacoka ringi ona mwe ni guthama hau tondu nĩ mũgire na moko kuoya moko ũguo mandĩra kũhutia gĩcũrĩ gĩcũrĩ gĩake nyũmba ĩrĩa ndĩgwatire na nĩyo ĩrĩa ndamĩoya akĩnjĩra ndĩrakĩmĩona harĩa screen ngĩmũra nĩ ũramĩona ĩ no nĩ njũĩ ndamĩoya na rĩu ĩgwa kwanja rĩu kaĩ nyũmba ĩrĩa ũraikaraga ta matarĩ ũrĩa hana nĩgetha nyumba ĩrĩa ikaraga ndĩraikara nyumba njũru ĩrauraga nginya ndĩronago nginya ndĩrĩ nja rĩu ĩrakĩhanagwo nĩ tũraikarĩte na mũthuri wakwa na ciana ciakwa na tũkahota kũrera ciana cia kahũa no tũkiuga tweterere Ngai ihinda rĩa Ngai nĩ rĩakinyire niĩ kĩndũ kĩrĩa ngũmwĩra mũndũ ndagatiga mũndũ wake nĩ thĩna andũ makiranĩrie thĩna tondũ thĩna nĩguo magona gũtagimagwo na Ngai nĩ okaga ihinda rĩake rĩakinya niĩ wakwa ndiratũraga na ihoya hoya ngera Ngai andemere njĩra gwetha nyũmba na rĩu nĩwe ĩno ĩgwa kwanja warora nyũmba ĩrĩa wamĩrora ũguo nĩwona tarĩ iria wonaga nĩcio ndonaga nĩcio ndonaga ũrĩa nĩtigĩtie kĩ nĩkĩtigĩtie gwĩkwo rĩu rĩu ndĩ na ũndũ ũngĩ icio ciakĩ na rangi na ĩno ndĩ na rangi no rangi rĩu ĩtarĩ na ici ciarĩ na rangi rĩu no rangi ĩtigarĩtie we Kairu we nĩwonete ũhoro ũcio we nĩwonete ũyũ nĩyo wĩ ũhoro ũcio ka ndoĩ niĩ ndĩ ku nyũmba ndakira rĩ ndarigitwo ndarigagwo nĩ wa gwĩka rĩu ngakiuga rĩu rĩrĩa Ngai akandeithia nĩ ngaka kumbe ona nĩ ateithĩtie nĩ ndĩronire nyũmba ũndũ itarĩ na kĩrĩgĩrĩro no nĩ ndĩreciragia no ngaka nyũmba kumbe ona ndirakani nĩ Ngai ũrakũrehera ndikana anyitaga pointi kau atĩ we aregie we nĩona mũthenya ũmwe nĩ araka no rĩu tumbe ona tumia ũraka rĩ Ngai ũramekire aramũherehera na rĩu Ngai ũcio ũratũmire wake rĩu ngĩkĩaga gũkĩgĩa ndũgũ nake nĩkĩ Kairu Ngai ũcio nĩ ngũmenya ũrĩa ngũmũtũrĩra kũringana na ũrĩa ndĩronire ena hinya wa gwaka wa kũruta mawĩra maingĩ na ũteithio mũingĩ wa andũ angĩkorwo nĩ aragwĩkĩire ũũ rĩ na ndũrĩ ũramwĩtĩkĩra rĩ hihi ũngĩkĩmwĩtĩkĩra no eke maũndũ manene ĩĩ mũno tũkũhoere reke ũndũ ũcio ndĩtua itua
ona no kumenya mukamenya mundu cina tu itua ukwenda kuhoerwo ndikwenda kuhoerwo ndikabe kuhoerwo na kene no ni ndi itua ni mukamenya ndatu we ungimwira ati ndumuhunjirie ni ndakura atiriri ni wendi wakwa ni utua itua uge riu tondu Ngai ni atucereire riu nani ni ngwitikira mwathani atuke muhonikia wa ngoro yakwa na riu ndurire mwathani toko ringi we kuringana nawe Eunice ndonata wikarite wega no honokio mutumia waku no nate muhonoku nyonaga eno honokio uhonokio ucio no murutire wira uge mutumia wakwa ni muhonoku no njuge mutumia ucio ni muhonoku kuringana uria ndimuonaga na mikarire itu nake no urute wira wa uhonoki wake njuge tutionanago kimiario kana ria andu magianaga na mundu ithuĩ tukorwo twihorereire we nĩ wathi kanitha ni nĩ ngĩrugaga gũthiĩ ngahuruka no wagiũka ngona wendo ũrĩa kũndũ kũrĩkũ na ngakenera ũndũ ũyũ no rĩu ndũgĩthiĩ gũthiĩ kanitha rĩ to nginya ũkorwo wĩ mũhonoku by the way Kairũ nĩ wega rĩrĩ ũgathiĩ ũgakĩigua kiugo kĩa Ngai tũtirakwĩra ũhonoke ndũkahonoke we rĩ tiga gũtikara gũtukana atĩa thiĩ kũu kanitha marĩko maiga Ngai nĩwe ũhonokagia andũ koguo ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũhonokia ũngĩthiĩ Ngai agwĩte wĩ kũu rĩ nĩ wega no nĩ wega ũgathiĩ kanitha ũgaikara thĩ ũkaigua kiugo kĩa Ngai onokorwo ndũrenda kũhotha onokorwo ndũkahothe we ndũgokĩre we ũthikĩrĩrie kiugo warĩkia gũthikĩrĩria kiugo gũtirĩ mũndũ gũgũtindĩka gũtirĩ mũndũ gwĩta harĩa mbere warĩkia wĩinũke o ũguo tu na ngũhe Kairũ ta ngerekano ĩno na nĩ nyendaga kũhũthĩra mũno relationship itũ na Ngai rĩ nĩ ta mwana na ithe kana nĩranyita Kairũ baba ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ tũtimwĩtaga baba akũhoya kĩndũ rĩ akũhe ndũ kĩmwĩraga nĩ thengio na rĩu rĩ we na twana tũrĩa twaku ũkoragwo na tuo gũkũ mũciĩ rĩ tũtikũhoyaga kĩndũ na ũgatũhe kamũndũ kau kana kau kangĩkwĩra we tuwe baba rĩ na nĩ ũrakahe indo icio rĩ ũngĩigua atĩa no njigwe ndakarĩte ũromba gũkahe indo gakũhoya kĩndũ nĩ ũrakahe no gagacoka gakwĩra atĩrĩrĩ aca niĩ ndĩrenda ũnjĩte baba na ũmenye niĩ nĩ baba tũokage nawe no gagakwĩra aca niĩ ndandi nĩ wanjĩke maũndũ no amba ũhe kahinda ndiũgwĩta baba nĩ to ũigua ũru mũno ngerekano itũ na Ngai rĩ ĩkoragwo ĩhina ũguo nĩ aragwĩkĩire maũndũ tiga marĩa warĩ na faith na muonaga me kũraihu maya na agakũrehera o haha no werwo njĩtĩkĩra rĩ niĩ nĩ niĩ njĩkaga ũũ na indo ciothe wĩriragĩria nĩ ciakwa rĩ ũkamwĩra aha mwathani amba weterera hanini nĩ ndĩrĩtua itua rĩu rĩmwe nĩ kwaga twagaga na mũcukani akenda gũtuonithia atĩrĩrĩ maũndũ marĩa maingĩ tũhotaga gwĩka rĩ tarĩ ũhoti witũ no ti ũhoti witũ ũkoragwo ũhoti wa mwathani through his spirit na andũ agatũmana ũguo akagĩa na bande na maũndũ maya magoka mageka atĩa koguo nĩ wega gwĩtĩkĩra na kũgĩa na relationship na mwathani ũkauga niĩ mwathani nĩ njũĩ na rĩu maya ti marĩa wĩragĩrwo TV-inĩ kana igũrũ wĩragĩrwo atĩ maya nĩ maũndũ ũrona na maitho no kahutia ĩtiguo na ngwĩcitana ngĩrĩkĩria hau hangĩ nĩ nyendaga o every two story twakure na nĩ ngoretwo ndabuata story ciaku na andũ arĩa ũkoretwo ũgĩteithia rĩ nĩ nyendaga kwassociate na kũgeria kuona parable nĩkĩ kĩu Ngai arenda gũkorwo agĩbundithia niĩ na eroreria a Ngũgũ wa Karanja mũtumia agwĩtwo Madam Eunice nĩ aratũtarĩria agatwĩra atĩrĩrĩ harĩa na nĩ arona nyũmba akĩenda kũmenyita rĩ kũrĩ mũndũ kwĩna andũ marageria kũmwĩra eheria moko kũmwehereria itheri mũtũrĩre tũkoragwo naguo rĩ kũrĩ andũ ũngĩkorwo he thabarĩ ũrenda gũthiĩ na nĩ ũrona kĩoneki kĩu no nĩ gũkoragwo na distractors agũkwĩra aca kũu ũrecirie nĩ ũkũkinya we wake nyũmba ĩno wake atĩa atĩ we nĩ ũragiria nyone atĩ nĩ ũkũgĩa na mũciĩ nĩ ũkũgũra baithikiri atĩa andũ magakũ-discourage ũkaga kũ-lose focus no kĩrĩa kĩangenia na Madam Eunice we onerwo aige moko thĩ vision yake yarĩ very clear atĩ mwathani we nĩ njũĩ nĩ ũkũhe nyũmba na nyũmba ĩrĩa nĩyo ndĩrenda kwĩgwatĩra na nĩ ĩgũka gwakwa koguo kwĩrwo aikare thĩ kana nĩ angĩaugire mũndũ ũyũ nĩ anjĩra njikare thĩ kana ndige kuoya moko
ecokie moko ikare atia koguo focus yaku na muturire-ini no menye muturire no kurikoragwo na do distractors makauga matirakirwo nyumba reke tuone makumeikara atia kana ingirakirwo anga ina rangi wa blue mangirakirwo wa red koguo ni wega muturire-ini atiriria conviction yaku yakwira na uria ureka ri ugatuika we focus no kaga guthikiriria distractors Ngai akwariria no ria ugari ni ekaga atia ni ahingagia ngwendaga oguo by the way oguriga tondu we nwe muroti kioneki ona stop bible Batimayo Atimayo ri reibire Jesu ni arahetuka ri ni kwanirira ambiririe kwanira Jesu muru wa Daudi njiguira tha no andu makamura tia kunegena oguo roiga we kuri focus ite guthie we thie na mbere ria gwitikira kuigwa migambo iri ingi Ngai no gwika undu mweru muno so ni tukena muno tondu aku na muri okuo otoguo twaigwa twina ciwa Finland haha oguo mundu gwitwo Kairo na Eunice riu kiria aturite hoete ni gikinyite gwake mucii na giakinya mucii tigo guka kwira Ngai ni wega ni tondu ni ngwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno andu ametikagira kuona ng'ano ici na magatuthikiriria na makenda gupatina na ithue kwina munduga mugitapu kirathimo kiu na ni ngwenda gukorwo ngitapu kirathimo kiu kwa muhiano Naici ni twakite nyumba ya room icio twiga ithatu bedroom igire na nyumba kari nyumba yo tigitie kwa karangi na nitukumionania hatigitie kwa rangi nigetha nyumba yo rike na matuke a kuingira nyumba yo akainda gatari kunene kwena maundu tutigitie hau gwa ni kwenda gutapu thiini wa kirathimo kiu na njugaga atiriri kwena ndingi muno mesiragia atiriri ati guwa karanja ari ino tweka tafarira ici ri we have a lot of money that we get riu no ngwire the first show twekire haha uguo nigetha gwaka mucii toyo ukostaga makiria 450 and the first thing tweka show tukaheo 40 only 40,000 you need to start mjengo in fact 60% ya nyumba ino ni twakite na Finland Properties Limited so I want to thank mundu uria wothe igwa ne kwenda gutapu kirathimo kiria gothe tuko tu hamwe nakio na ndi kwenda kirathimo kia guko tukirathima andu ayo tugujuga ino nyumba itu ya 68 na no tuthite na no tuguthi na mbeko tukiutagia mituri andu ingi turakungia tutheka wa mbere Devi andu aya ni twamerire uhoro wigie mai give us an update of water gwiciria ria twerega guka haha nitwokiena tukiona andu aitu matire na mai na tukiuga ni tukumeka arrangements na nitukoria na engineer Daniel Nganga no murugamiriri munene wa kambuni ya Mwasco iria heanaga mai guku Murang'a County na environment specific on areas cia Kiharo na ndirenda gu confirm ati uguo twamerire last show umuthi tugiuka mai ni maraitika me haria na kwina mai na no tuthi tumone moi wa kamera kibanga tuthi tuone nigetha mwirori akione mai ni mokite na uhoro ucio ni ukore muno kiro ndugagite moni Fati Kairui ndugakĩambĩrĩria ningĩ rĩu tutwara thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mangĩ so this is nice Kairui aikaraga na nyondo na Friday haha ũguo so mai nimo maya na miberethi ndiriga kugera mai nĩ ikarĩte ihinda inene mai rita rĩa mũico mokire kuhĩrĩriai haha thiai haha rĩu mai mau maku macoka Eunice amen rĩu mai wĩna mai matheru rĩu mai mega rĩu gũthiĩ rũĩ-inĩ hapana Ese maberethi ucio ndĩrĩga gwĩka atĩ mai nĩ gwĩka atĩrĩrĩ mai mwĩrĩga rita rĩa mũico Eunice mĩeri 3 rĩu na mai nĩ macokererwo nĩmo oh thank you kuri Ngai na David wathi kuria kwa Mwasco ni wega wire engineer Daniel Nganga ni tucokagia guku tiguo kwa mbere o kundu guothe twathie netikagira gupatina na ithu no kwa nage tuteithiriria tariu andu ani magia na mai na muture wao ni gucokeria kama kawaida so wire engineer Daniel Nganga tucokagia ngatho cia mwanya on behalf ya Eunice na mundu gwitwo Kairo we are so grateful ni tondu wa gwitikira kurugamira na andu taya matangihota niyo CSR njega so we really appreciate riu ngwenda tuthie tukone nyumba yao Gaikarate ata mundu utari na mwihoko mu riu ngwiciria ndu na guikarite guku niko ninge wande riu guku niko Finland Properties Limited guku niko Finland etagwo Genesis Phase 2 ona ingionete ikaraga ai no atanagiuka ri nduguyuke wake guku we wambe uke mugunda ni guku thi ukawae mugunda Genesis Phase 2 twenayo haha 50 by 100 neighbor ri ni uyu uchiongiri
Uria. Mwakihitania no ni ukuhitania no uyu. Ndera atiriri. Oigwa rekwarire njoro menya kwina bara. Kwina mai. Kwina rami. Na mai ma kurima. Na thukuru. Koguo no wake. Na wambiririe uthomithagie ciana ciaku bure. Na ningi mundu ni aurora gwako na handu hega angeigithia. Kemwere. Goko ne Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited. Namba ito ya thimu ni 0768889923. Ohora thimu yo waria na CEO CPA David Thogo. Kana oke kule mwana wake no Mentor Plaza oke first floor F3 atokora ko uguo okore minji cito hau ono ngiona ta ikaraga no riuka atukuke ainuriwe bwana aliyetwa Jirikazi. Tuthie. Thank you Vania. Riu nwake igua. Ndaigua horo cio. Hena riri kwina andu kwina andu makoretwo makiuria atiriri kuria gwa Fineland no tugithia kwina nyumba ya mundu gwitwo Kairuri. Kwina mundu ringi ndangiona mbeca ta ciringi 300,000, 500,000, 600,000. Hena group mugo tubangira ati tatete muno ahote gwikagira 20,000, 30,000, 50,000, 60,000 na rimwe akahota kugura mugunda gwa Fineland. Asante sana ni kiuria kiu na ngwiciria gutire kindu kiega ta ku provide a solution haria hena thina. Product ino ri turokire nayo thutha wa ku receive a lot of inquiries kuma gwe customer. Maratwa ni sana ndakiona mwena projects cia 600 ingi cia 500 no riu ri ni kuringana na musara wakwa ri no ne muone kuigirira ciothe o hamwe tura karathi na the other board of directors turona atire to introduce smart investor jijenge na ploti ati no uke uhingure account then wambie ku raise amount of money project wakinyia have angiko project ni ya 300 iria tugukorwo na that particular time na ni raisete ta 300 tugagutwara project ine uga choose hindi wakinya 50% tugakuhe plot na tukandikanira that particular time ugathi na mbere kuriha but ni gukorwo njira ya gu save specifically towards kugura a plot with us. So aikorwo hau ugure ringi wi mwiroreri na ringi no age gukorwo kina ciringi 650 cash otoguo no uhingure account na ithwe wahingura na Fineland wahingura wikagie ngiri ciaku 20, 30, 50 mbeca icio ri nicio riria ugakinya 50% ya plot ri ukanengerwo mugunda wi uthi na mbe na kuriha uria urariha wakinya 50% ona utarikitie tukuhe kindu gitagwo vacant possession ati no ende ungenda kwambia gwaka wambie kwenda kulima tuindo kuu o wathie na mbere gwaka ukirikagia the balance. So namba itu ya thimu ni 0768889923 wambirie kuibanga tariu no atuike smart. Yes, kana smart investor. Yes. Riu ri tuthie tukona nyumba ya Kairu na ni nyumba thaka muno. CEO nyumba ri turamekirire cicio ira. Wow. Ira niguo turamekirire cicio o turamwe maita maigira nicio erori tu ni moi ati ithuĩ tuoya nyumba na ihiga tugacoka tugekira mabati turekagira ndirica cia mbao ri tura improve riu. Yes. Turekira icio they are very expensive tondu no ina cost iguru but ni ratuteithia. Ino niyo nyumba yao urona hana ata tutongori nyumba yaku Eunice irio turio we tatariria mwiroreri ure hana riu nyumba yakwa ni njega ino niyo ndaturajitagia na ni weno ni ndregwa ganete ngera ngai ni wega tondu ni ndamigwatire kuri ihura na ngiba yoka ukona ni akinya ri wamegwatire kuri ihura ndamigwatire na siroji pia tugatire kihinya hinyane ni ndagihinyanire angana ati ngai wakwa kigwa ihoya no turekirie murango wa cuma haha turumenye ukundu umenye ru murango ni ya security so ha twina murango twina gwa cuma haha uguo neno niyo table room kana sitting room yake urona igana atia wina ite cia kumekira haha kai nyumbera maraikaragira ki turia kwihara tuguikarire
So mwirori ikorwo wi hau no ende kurathima family ino na giti ya guiga haha no ende kumarathima na giti no ende kumarathima na kametha kuria ngai kurathima aiko no wende gutuika a blessing to this family talk to me ni atumagurire giti kiega maikare giti kiega haha uguo na makahota guikana na family wega ndukiarie hare Eunice ndumere ndwire andu makugurire giti hare ne ngwenda mundu athimoga mundu guteithia magate tondu nyumba ni yakioneka no nyenda gate na kametha na ngai kumurathima amen na gatanda tondu turakoma gathi na mutheo wakwa riu ni mugukomera gitanda tondu ngai ena hinya tukomera gitanda tondu ngai ena hinya aikorwo hu no utuhe gitanda kimwe kana itanda igiri nyumba ino twenda tumikire itanda cigana igiri nina njugaga atiriri no twikire deka rumu ya na marathimetwo na tuo tondu riu nyumba yaku na muthuri ni iriku ni ucagurite neno we ni ucagurite ni no iri akiuga ni iriku we Eunice ona tari iriku ni ndende no ino ugo tukimioneyo Eunice araiga ino niwe kwenda na ni kanyumba gathaka riu uri ukumika Eunice ri no kumihingura uri mihingura muthenya nigetha yume ingiuma umuthi Saturday na rucio Sunday na Monday no ihakwo rangi gaka ni karumu kega sinigai uguo ndigatire ngithiria mai ringi saruti gaguitiriria ringi kiona kaido no ngetwira atiriri ni aigua to kuongerera kangi karumu ka nyumba njeru kana uri kungihoteka no kagä tondu ona no no ni gwaka kuiganira ino ni nyumba njega nyumba thaka so tuthi tuone room ya ciana iyo ni room thaka muno it's a beautiful one na ni thaka muno then we have another room here ino room no ni nene muno urona yo iyo ni urenda ikorwo ina ciana ino ni ya ciana no akiona room iyo ni thaka muno nayo na mwirori kira tutai nakio riu no nyumba tutigitie kwa karangi na kugura itanda na indo ciothe cia nyumba aikono no tuike kirathimo kuriria haha go Eunice aikono tuike kirathimo kuri family no feel free to talk to us jariria 0794308645 kana namba citu cia thimo hau uguo nigetha next week andu ya maikare muci uyu otora kungihoteka na ihenya muno kuguo by next week ri Eunice ri ugakorwo nyumba ino thiini muthenya ucio mukaruga ki Tiramenya nganye goka ungienda kuruga ki muthenya wa kuingura nyumba tale ya kuruga ingi ungireherwo ngiro ni mundu akugurire ungienda akugurire ki nigetha mukene kamusana na chapuli kamuseri na chapo nyama na kanyama kaguku kana kaburi kang'ombe Evi kaira kerenda auga ngera to miss meat we kairo yo ngera ki tunyama tuthie tuthie tondu riu ndikire magego tikire no nyama ino ingi ni uriaga ndamijia kana no guthiurukia oro tare magego ndo kuria jaba kuria atwikaga atia ndamikia ri ndamunye gathiurukia no mata kameria ona tawe no korwo ngethira guciria ini no kahindi utangiria no kahindi utangiria ndo gwikunya kana kahiu yoni okiheo gya uku kiniri ni kinyitu kirita kaje no bebe mama mangi riu we nduriaga theri acha ndigiria onta riu bebe yote gukura nino njine ile mundu hau hurukite yale no ni njika we Eunice riu muthuri waku riu nigetha ndugu waku nduruga githeri ne nduga githeri no ndaruga githeri ri kamukira tubaco twake ngamukimera turigo kana twara kana kamukimo riu muthuri ucio uri aroretwo wega So, thank you. Tukite kumera ati maundu mothe no mega. Congratulations. Iria ni nugu iria i haria. Ni ciuka kuna bebe. Ne ndiciroka, ni tiroka. Ti aku ndungimiona. Namiona. Ni mucihuraga. Ni theru. Ona itirokaga. Tiroka huko. No ni ina bebe riu.
hindi ciambiria gukorwa umuthi igikona kupia na iria kairia makondo Niaga. ni mwitithia guthukia. So thank you, you know, CEO. Yes. I think Ngai nĩ ahikirie family no kiria twamerĩire na nĩ gakwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ kuona Ngai akĩmacenjeria mũtũrĩre rĩ nĩ ũndũ wa bata mũno. Ngwĩtĩkia na ithuĩ mabatara maria twirite Ngai ati ni tukwenda tuingirie. There's a story which is given about mundu mwathite kirima-ini kuhoya. Yes. Taru ni one of ni hoya na ni njugaga haha uguo. Ni hoya ni CEO afaina ni nduragiria Ngai na ndiramuturiria oro no muthi uyu. Ni Ngai no nyende ahe mucie gwakwa nigetha blessing na Olivia na Taria magie na kwao. Ni na ndire mucie. Tamukira. Tama kwa uguo. Wenyitire. Ndenyitere. Ndamukira. Ni ndamukira. Thini wali tora Jesu. Thini wali tora Jesu. Nimepokea. Amen. Ugena gwaku. Nini ndapokea? Patari. Ugena gwaku. Thank you. You know it's ogoriga na ndetekira. You know ni ihoya. Riu mundu magithi kirima-ini kuhoya. Ora tuthia kirima-ini ugathi ukahoya. Endaga Ngai amuteithie na milioni ta 100. Ora mundu hoya wina project. Itoru mundu hoya kuringana wa ndanduku wake. Waigua Eunice ro igatiriri wa muria ungienda kuria kiniri utikindu itangiria. Tondu kuringana na uhoti wake ndona tangihota kwigurira nyama. Kada ndona tangihota kwigurira riu koguo ri kuri Eunice ri obonyitirire nigetha one Ngai ni wega ku appreciate maundu mamwe ri boy kana aya Eunice ri Eunice kuona mucere na savasi na nyama ni kiama ni pata potea ino ni ati undu ucio ni ukumukenia muno ati angihota kurugira ciake kamucere ka nyama hacoke hakorwo hena ngano kiu ni kiama but to you CEO ni undu wa kawaida mundu ucio athikirima-ini riu ri gatagati-ini gake ri hena mutumia nake wahoyaga mwathani ungihe ngiri mwathani ungihe ngiri 5 mwathani ungihe mbeca cigana ona ngoro yakwa no ikene muno ngiri 5 gitonga giki ri kena ciringi ngiri 10 akiruta ngiri 10 ciake muhuko akinengera mutumia ucio ni kiuge kiu ni gitonga kiuge akimwira atiriri weri ehera raini-ini ni urekira jamu riu nigetha riri you know nigetha riri mahoya make meke atia maiguikane sometimes kwiragwo atiriri uikona mundu wina thina tora wina guo ri mweherie raini na eko no uhote tari guo tuigwa ni hoya yakwa ni no nyende Ngai ahe mucie o toguo ndero nyamukire haha no riri Eunice ri ni was condition than me nigetha Eunice eherie negene hari mwathani ri Wabe muhingirie no wabe mweherie hari ni undu uriku ucio tondu Ngai no egwikaneke maundu mothe makugegania so Eunice ni tukenetio muno ni Ngai waku na witikio waku na witikio waku no wakirathi kia iguru na turakwiria hana CEO turakwiria muthenya ungi turakwira atiriri ati ithuĩ gutindu tuhota gwika munene muno no Ngai ucio ratutumire nigetha oke akuhe muci uyu nigetha utuike waku imagine uria Ngai akwendete Eunice Ngai nyendete muno Ngai nyendete turahoya ngauga ni Ngai agĩtua muciĩ mwega tuikara muciĩ wega tũtarauma thĩ ni no ngera Ngai ni wega true ni mahoya macokie mau amen ng'ango cio ugo niguo Ngai ekaga akienda kwigoca nyumba yaku ni ri thitima ni uikara nyumba ina thitima ndika nyumba ina thitima na we ukagira ugakia aramenyerire ndona ni wethamba na shower na kioro na kiri na riri na Bible tika ni no nyenda Bible ngathomagira fast muthuri wakwa no wende tukugurire Bible ni we nguri ni atiriri ni uri wethamba na shower ndithamba na shower withamba na ki ikira mai kare gathi bafu we withambaga na shower ino nikio twiragwo na tukaririkanio maita maingi atiriri riria ugukira uguo no kambia gu complain ri ukamenya he mundu rahoya a quarter of what God have given you haria Ngai agukinyirie koguo ndubati gukorwo gu complain na tubati gukorwo full of gratitude na gucokeria ngatho tondu hau Ngai agukinyithitie na hau we mwiroreri uri kwi mundu urakoma akiuga mwathani orohe kuota ya mutumia uyu na we take for granted maundu maria Ngai atwikagira na tukona ta ma kawaida na tukamumenyera Ngai muno tukona gukira kuria kamucere
kuria ngima tarega kawaida kinya tugakinya handu riu ukauga ni ndirenda kuria tukambeji ndirenda kireke no he mundu roga mwathani ni gaba umuthi ndokira uhe gya kuria ndare na ati uria tuthiaga ugeka shopping ya mweri mugima ati nigetha uhunjuri no hithirio ni mutumia murata wake amwiguire tha we ni huthagira wifi anjiria tiriri ata wasiru he nyumba no eruhe na utura ngofia ngai nda gukomeria thina riu ni uri wahuthira wifi ndi ndahuthira wifi wifi ni ki tari kenya mwiko kura iguru kana kifati kenya mudeboso we atiri wasiru ri wathi Facebook ndi Facebook ni ndui nino kona nyona kana mwanaka wako mwanaka uka platform akwira Facebook ni ki Nikuona maundu mekika kuma muthenya wa muthi ta muthenya rokite kia gukora ngoge ni ahingura we ndugakira gitiga kugoithie ndia gecaduka muthuri wakwa na ni handu athite mwana kamu ukatua haha kwiriria haha ngoge kana ni guka hingura eno ni nyumba ya kairo na tukamegua thasi muthuri wakwa ndamuna wame murata waku ni okire na ndamenya so thank you very much tukite oro uguo niguo tukua CEO you know maundu mamwe tuona tari ma kawaida ri kuri andu angi ni kirathimo kinene muno and let's appreciate na gwete in that respective yo uguo ri gwiciria kiria kinini ungehota go support family na Eunice na Bwana Kairo makumire thina ari we you know be a blessing to that family utuika wa gutuika wa kirathimo na no atuthomeire kirikaniro no gitwira ati maundu maria twikaga na tugateithia andu aria in need na need ni maturwagirira na mwathani ni amaririkanaga ati twamwita riria twi gitandaini turi arwaru ni ari tuhonagia mwathani ni aririkanaga uria twekire na ni arikaga ati no rikaraga na gikeno ni arikaraga na gikeno kuri mundu ringi methe matari ona ringi nacio nyingi igite na kuri mundu ungiuga nie ni ngwenda go support family no ndimagurire gati waigua conviction wona uguo na Ngai ni akurathimite tuika mundu wa gucenjeria uri ungi muturire na Ngai ni ari kurathimaga tondu ni mbegu wahanda na ndunahanda kwa ngugi wa karanja wahanda kuri Ngai na no ukumenya as even as you support no kuona ngoro ino iria waheana na ngoro theru o ucio wonaga in darkness ugi purpose no giciria gu support uguo tithiona tithu we no gathie kundu kungi gu testify ona tutakumenya ati he kaundu ndekeire Ngai na ni andathimire ni kaundu kau kega ati giti kiu gikarite thi haha ni kiri kwaragiriria riu thaici umbere ni atiriri umenye ithui thaici ri tutinahota kumakira riko no tungirendie kumakira riko but hinya witu haria thaici urugamite CEO wambite kwamba kumarugama kumahenyo ithe tiguo aikorwo hau no igwe no wende kumarathima magena riko ithui ni turaremirwo tondu umenye twina maundu maingi muno aikorwo wi hau Ngai no akurathimira hote kurugama hamwe nao tumakire kariko inu wira witu ni kwanirira tukirikiriria ri kamwana kamwe gaturite gathiite barabara na maguru na nigathekagirwo ni imone ringi muno tondu gatiari na iratu but aciari kuri mameraga atiri muthenya umwe Jesu witu ni agoka na ni agakuhe kiratu so uria muciari aikara akiheaga ciana ciake hinya muthenya umwe ri ni gatungani na gagithi barabara gaitungana na mundu gatungana mundu ngwiciria mundu ucio akiiguira kana kautha ona uria gathia gatari na iratu akiringwo ni tha aringwo ni tha ri akioya kana kau agithia gikagurira irio na gikagurira iratu akagurira iratu ri kamwana kau akimuria atiriri are you Jesus we ni we Jesu ura ndurite njiritu horo wake niki tondu oi Kristo no yoka kumugurira kiratu sometimes there are situation imwe Ngai areha miturine itu nigetha tumuri present tondu mundu ucio ri ni wahuthikire kuone ithenya-ini ria Jesu Kristo nigetha arathime thiini wa kahikau otoguo rigane atiriri aiko no utuike kirathimo kuri family no magurire giti magurire gitanda magurire muringiti kiugo be Jesus to them na mandiko migaga atiri thiini ibuku ria Galatians 6:7 ati mundu kiria handaga
no kia kagetha. Thank you mwirori yo tora ndakwira tuma kuria mucii ni Genesis haria ri na haria turaka mucii ni handu hakuhi muno. Handu hakuhi muno. Twaria ndagika less than 10 minutes. Less than 10 minutes. Guka haha. Tondu ni barabara-ini oguo tumera guku kwa Finland tukwendagiria broti kundu gukurite. Ti story urerwa ati farana ati garana kuraru anga barabara ya kwasa kundu roka tari kwa muhiano no tekwithia ri to monie ni bazi uria haria uyu orugamite oro uguo ona tegutuerania haya kamwe no yungi uyu ni bozi uri ungi guku ni kundu gukurite na kundu ati ona wona uguo ni ukwira ni kundu kwega. Introduce to us Genesis Phase 2. Asante sana Gogo wa Karanja ndakena no wagukuona ringi na mbere ni kuoya kanya gaka gucokeria ngatho muno wa eroreri yaku ni matwerokamire guku kwa Gogo wa Karanja na the Morio family na wendo munene muno toigwa tutikite muno na tukanyiha gwiciana ira mangikorwo makinyona rita ria mbere amaretwo njitagwo CPA David Dogo na ni CEO wa Finland Properties. Finland Properties tudiraga na wendio wa migunda guku Murang'a County na icigerera ciacio na tuna project nyingi na tukoretwo ni turana project turametaga Genesis Phase 1 tugire tumete kiambiriria to nekio kiambiriria gia guku the Morio family na irare just 5 minutes kuma Genesis Phase 2 na twatwikire wa guthie ku tukionia customer aitu tukigana a lot of inquiries na actually na ndeikerire customer magiuka magikena ni kundu kwega kwina mai kwina thitima na tukimirikia yothe na tugiuka kumonia eno phase kiria Genesis Phase 2 already project phase Genesis Phase 1 aria mo invested na ithu title deeds ciekuo na gwicia ni turamonirie kuria office-ini citu kuria Keno kugo karibuni sana title cia Phase 1 ni nyumu na ni turenda kumera Genesis Phase 2 is here with us. We mwiroreri wona this video na we ni urenda ku start journey yaku na kuonia mugunda Rigo wana kono ni ukoragwo na desires tau kuria tuma kwa mutumia ucio Madam Eunice ni agenia muno ni faith turaga wiraga mwathani ni no nyende mugunda no ngikahe kundu mugunda ni ngakena ni ngagucoka imagine kundu gukurite ni baz mekuo we na deposit peke yake ukaoigirire wire mwathani we ni ugaga indo ciothe njega ni ciaku ni ne that take step of faith ta nyumba na guku Madam Eunice uturakira ni mwathani ndenda kwigwatira kia mwako uyu ukambia that journey with us tugutwika kuoko nawe cia ici cia haha ni cigana wigana wacio niki by 100 na ni kundu kwina mai kwina thitima na access ya barabara no ona uria tuoka thukuru ciekuo nyingi na kwina mikawa getaway resort ino na gukena ni kundu kura develop muno regi na andu ingi ni marakorwo makiuria atiriri why Murang'a County Murang'a County kwise kwina a lot of reasons ya ku invest wambe mbere ni njikara guku Kiharu we uikara guku Kiharu connectivity ya guku Kiharu kana that is Murang'a town wenda guthie Nairobi ni ukuma guku uthie wira ginya Nairobi tondu ndu kiuma guku no gagethie then with this issue ya county government eoka kwina project ira kwa the county government eno ya industrialization park eno ya Kabati na kwina a lot of investment ira irakorwo guku kire irakwira the value and the appreciation igukorwo igithie na mbere muno ogithie ke abatagira koguo we wona video no take a step of faith uka invest na guku ni kundu ngiaka mucio wa guikara ni kundu ngiuka ungienda kureithagia tunyumba you want to put it for speculations na value mbeca ciaku ngiiga handu ri he mathabu andu matakoragwo magika ifati ikorwo ikineneha na more than the rate of inflation taru ha ungigura kia giki 650 ni guaranteed I'm very guaranteed at next year January gikinya meri ya tigara kia kiu ni ukendia million a million you know that one ungika percentage is that a percent of more than 10% na appreciation yaku kana return ri ugithie ku invest kundu guothe mbeca ciaku ifatie gukorwo igicokia return more than the rate ya inflation rate tondu inflation rate ikoragwo ikimaanisha value area mbeca irate value nayo koguo ikoragwo kindu na ciringi 100 cicoke mwaka ugithie guthira riu uragura kindu kiu na 110
ndona mbeca icio kindu no kiria kimwe giticenjetie no ni kiongerera ciringi 10 so that 10% ri koguo kindu giki nigetha uhote gukakigura wega with easy ri ubatie kuigirira kana ku invest handu hagakuhe na rate ya more than 10% and above koguo andu ni mabatie gukorwo investment ciothe gukorwo ugika uke uigithie na nitwikite mathabu na twamire our study nigetha tuke ku invest na handu nitu there are those factors ire determine growth ya handu koguo woka we investor na kia 650 ciendagia 660 twahena discount for the 10 people ale meguka abere 10 yes and they'll get value for their money so we on a video no twika to contact through mobile number kana WhatsApp 0768 88 99 23 na tugukorwo tukuoka nawe jani kahora tukwerethere the process ya ownership dukorwo nigetha urana kono we take you a slow to slow journey utweka wa kuyonera wa kuona ship mugunda na utweke wa gukena na turogire the percentage ya proceeds itore part of it ne to set aside ya kasi sa project ya guteithiriria gupartner taro mucio cio tuma kwa Madam Eunice ne to partner nawe ne tweke wa ku make sure ne to transformera modo cio motorera wake na ne ugo niguo ngai endaga you're right yes so thank you togo twakwira tukite ukuri ino niyo Genesis phase 2 ugo twakunia neighbors me guku kwina mai taru kwina mai turega gukuonia meha ma neighbors guku ni kundu very ready aikorwe hau uguo hurathi mu thaici 0768 889923 nigetha wigire na ngundu haha so na turahinguri wa FC Njoro tugure igwa kure mwena wa Keno hau menta mari ungiuka fast from ukore F3 kuni kuo turi na basi tucia thimu twae kunengera itegutinda ngiuga muno ni njui without even saying a lot guku turi atongoria reo the wigua amuranga gutira mundu tari na migunda gukuguo na project ingi mwiriga kwera kwendi ni company ingi ya wendio wa migunda so ni kundu kurakura na njira ihenya muno so take advantage of the season na maundu mothe rimekwagirira karibu sana.